I don't scare elderly. Watu wazee siwashtui, watoto wadogo siwashtui. Obedhe hutumia do mingi sana kwa damages. Enda place kitu ya mtu inaharibika, kama mtu avunjike mguu, ama mtu akimbia aumie. Lazima nimpeleke OC, atibiwe na ni make sure ako sawa. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Wekoma dia todhie sherehe. Wekoma dia todhie sherehe. Dehaha sherehe ko nanere. Nemogithi special wa Inoro TV Easter Sunday mweri 20 hari oguo Icon Garden Kenyatta Road. Mogithi ukambiriria thaa 4 cia utuko mpaka chena kuingira mwagoyo no 500 peke yake. Oyaga tukona na tuithuothe. Rwembo na ruo watatu Gathe wa Njeri aingire kiharo. Dr. Eddie Gathenge na kiatutwarithia wega. Matuinene gwitũ ithuothe no nginya tũkare. Gosho na kione mwaki igitongoretio the King of Kigosho Ngaroya Junior etukunguire kuriuka kwa Jesu. Ne Easter special Sunday na tariki 20 no rikane mwagoyo ni ukamemerekio na njira ya imwe kwa imwe thiini wa ceceni ya Inoro TV, Inoro FM na Vilsasa. Shemania nani kehiki wa karede wa Deithi Nani getwa Jonathan Gikonyere kuma India, and of course ugathakirwo thimbo ni mundu ugwitwo DJ Mark George Msapere. Nani mwingine wewe mwagoyo tutukuterefe ginya gukie. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Kupata Amazing Grace kama skiza tune yako, bonyeza *811 *276#. Ino ni ceceni ya Inoro TV. Amukira ngeithi mwirori wa ceceni ya Inoro TV haria hothe uratomukira ari ni cirekitie kwihanda thaa 10 cia matemo maria gukorwo ngiguthomera nigetha turore bururi uria wikarite ni ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi. Na tukiambiriria maria tukiri namo ni ati na thutha wa maabitha IACC kuhithukira mucii kwa gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi, gavana uyu ni ekinyitie ginyagia wabici-ini cia kuhurana na ungumania guku mucii wa Nairobi. Gavana wa kana wa kaunti ya Kiambu arakuruhanio na ciiko cia ungumania. Maabitha IACC oho ni mamukirite maabitha agikenda aria mari wathani-ini wa Kimani wa Matangi thirikari-ini yake ya Kiambu.
Na tukiuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ atĩ mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro nĩ arutĩte mahĩtia mũramatĩre wa President William Ruto wa ũtonga na wonjoria wa Kenya, akĩhinyĩrĩria atĩ maũndũ marega gũcenjio, a Kenya aingĩ nĩ mekũrika mũkuru-inĩ wa thĩ na tũgĩkinyeria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Ndindi augĩte atĩ nĩ ikinya rĩtarĩ na umithio kuongerera a Kenya mũrigo wa magoti, tondũ mĩaka ĩrĩ ya kũgerera barabara ĩno ndĩkoretwo na umithio, ona nĩ gũkunderia ĩrĩkunderetie kĩondo kĩa rũhonge rwa ũngania wa magoti. You talk about in jubilation of having been able to pay the Eurobond of 2014. And it comes out as headline as a jubilation for the country. Now this is the reality. The reality is that you retire a debt of 6.8% with a debt of 10.3%. And then you clap and you want the whole country to be closed for people to celebrate. I'm provoking all of us here. I mean, Kenya is for all of us. And we need to speak these things as clearly as they ought. You cannot go and take a loan from Shylock, you pay a bank, and then you go home, and people should celebrate you for taking a loan with an interest of 20% to pay the one you had that you are paying 12%. There should be commensurate revenue in the basket of revenue from this money you have taxed. Tunashikana hapo. Why is it that even when you raise the rate, then in the basket of money, there is not that money? Why is it that the revenue growth in Kenya never noticed Finance Bill of 2023? That the graph, if you are given a graph without labeling, you will not pinpoint those 2 years. You will not see them. Because the revenue never changed other than the ordinary changes it usually has. Shone mũmbunge wa Kĩharũ Ndindi Nyoro agĩkĩrĩra ciũria cia thirikari kuongerera Mũkenya igoti na mbeca ici cigaga kuoneka ũrĩa ciragĩka. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ famĩlĩ citanyihĩire 5 kuma itũũra-inĩ rĩa Kisii Estate Makongeni Thika cikoretwo cigĩtangĩka thutha wa mĩciĩ yao kũiyũrwo nĩ maĩ kũrũmĩrĩra mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Ĩndĩ famĩlĩ ici ciugĩte maĩ maya makoretwo makĩingĩra nyũmba-inĩ ciao thutha wa iganda iria ciakĩtwo mwena ũyũ kũhingĩrĩria njĩra cia maĩ na kũmonereria kwao mĩciĩ. Matongoretio nĩ John Bosire, rĩu aikaria aya nĩ makaĩire atongoria a mwena ũyũ gwĩtĩkĩra kũhingũra njĩra cia maĩ mwena ũyũ na gwetha kũrĩa mekũmathara kuma hathara-inĩ ya maĩ ma mũiyũro. Sahii mzee hawezi toka, so ndiye nimeacha angalia watoto na mimi nitoke huku nje, at least niongee na watu, roho itulie. Sahii tumeishi kuumwa na vifua, tumbo zinatuuma juu ya hii maji taka, maji chafu kabisa. Hatuna kitu chochote kwa nyumba. Sahii manguo zimejaa maji juu. Sasa tunajaribu chochote, tumeshindwa. Tumejaribu kukimbilia wakubwa, wanatulenga, wanatudanganya watakuja kutusaidia, hawatusaidii. Hata kampuni zilijengwa hapa karibu na sisi, wakati wa mvua kukinyesha ni kama kuna mahali wanafungulianga maji. Sasa ya mvua ikikuja, hata ya sewage inakuja wanafungulianga. Sasa tunataka tu usaidizi tu, hata vile hizi kampuni zitafunga hiyo maji yao, itafute kwenye itapitia. Tulipatana pale hivyo na MCA wetu, MCA Mburu, tukamwelezea shida yetu iko na hapa nyuma. Yeye akasema aje hata akuwa anajua, na akatuambia tuogoje tingatinga anatuma. Ile tingatinga venye ilitumwa kufika pale, hakuna kitu ilifanya by the way. Ilikuja ikapiga picha ikasema ati haiwezi na hii maji na ikaenda tingatinga county government. Sasa hii penye tumefika si hata nikati tushafika mwisho juu. Tumeongea tukaongea tusha hadi hiyo kitu hata yani nikati tushazoea kusema ukweli.
Nĩtũgĩtigana na icio nĩ atĩ thirikari nĩ thingatĩtwo ĩthiĩ na mbere kũgacĩrithia gĩthomo gĩa CBC na kĩrĩa gĩtanyĩtwo kũingĩra gĩkĩro gĩa senior school mwaka ũkĩte. Nĩrĩtana rĩa aciari mwena wa Arũai gũkũ Nairobi arĩa maugĩte nĩ monete mogarũrũku manene kũrĩ arutwo ao na arĩa makoretwo magĩthoma mathomo rungu rwa mũtaratara ũyũ wa CBC. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩwe ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Mũtaratara wa CBC nĩ ũhĩmbĩirio na njĩra itiganĩte kuma rĩrĩa wambĩrĩirie gũthingatithio gũkũ bũrũri-inĩ, kuona arutwo makoretwo marĩ na mweke wa kwĩruta kĩrĩa mohĩgĩrĩire makĩria oro hamwe na kũnora taranda ciao. Thoma ũhoro wa CBC nĩ tuonete nĩ ũgũteithia mwana kũhota kwĩmenya na kũhota gwĩka maũndũ marĩa we angĩhota, tondũ to mũhaka mwana athome athiĩ university, no athome oe kothi ĩrĩa endete. Mũtaratara wa CBC oho no ũteithĩrĩirie harĩ kũmatia thirito ya arutwo na arutani. Amwe arutwo nĩ makoretwo makĩingĩrana na arutani, guoka nĩ mathako hamwe na ũthondeki wa indo iria irabatarania mũtaratara-inĩ ũyũ. Siri ya sisi kuhusisha wanafunzi katika michezo, tunapata ya kwamba mojawapo ya swali la kwanza mbali na michezo inawasaidia wanafunzi kuondoa bongo zao, wakati ambapo wanafunzi baada ya masomo huenda ana changamoto fulani, lakini unapata ya kwamba wakati ambapo anajikuta katika masuala ya michezo ananawiri katika kiwango hicho. Thukuru-inĩ wa City Rose mwena wa Arũai arutwo magĩkenerera mathomo maya kuona indo iria marahũthĩra nĩ imwe cia iria makoragwo makĩrirĩria oro mũthenya. Ciana icio nĩ ũracirora akorwo nĩ maũndũ ma science, ciana icio nacio nĩ ũracirora, koguo ũngĩhota kũhe ciana chance iyo nĩ ũkũhota, no rĩthiaga ũkĩ-identifyaga o mwana na kĩrĩa ena hinya wake. Nĩ tũra-encourage na tũkohoya mũno hihi ona thirikari, thukuru cia thirikari nacio iheo nginya ũteithio wa kũigana nĩgetha mahote actualize kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ hĩndĩ ya CBC ĩkĩbomu. Aciari mwena ũyũ wa Arũai magĩkenerera gĩthomo gĩkĩ makĩria kuma na mogarũrũku marĩa monete mĩtũrĩre-inĩ ya ciana ciao, makĩria kuma kũrĩ mĩtugo, mĩikarĩre, ũtheru, ũndũ ũrĩa wonanĩtie ũtaũku mũnene wa maũndũ. Na rĩrĩ bũrũri ũkirie kũhĩmbĩria mũtaratara ũyũ gĩkĩro-inĩ gĩa senior school mwaka ũkĩte, thirikari ĩkĩendwo ndĩkahwererekere mĩto-inĩ ya mathomo maya, ĩkĩendwo ĩgekĩrĩra makĩria indo iria irabatarania mathukuru-inĩ mothe ma mũingĩ. Skillful. It has helped them to be able to be aware of themselves, and for me being asked nikiulizwa kwamba CBC ni kitu kizuri kwa watoto wetu. It is a very good system for our children. Rĩrĩ gĩthomo gĩa CBC gĩthiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a gũkũ bũrũri-inĩ, thirikari ĩthingatĩtwo gũthiĩ na mbere na gwĩkĩrĩra mĩtaratara ya kũrũnga mũtaratara ũyũ, makĩria rĩrĩ bũrũri ũtanyĩte kũhĩmbĩria gĩthomo gĩa senior school mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Ngatho Sam Njuguna. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikari kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ marathingata thirikari kwamũrania mũbango wa marĩhi ma kũheo mwana thibitarĩ-inĩ na mũbango wa ũrigiti wa SHA. Na ta ũrĩa Joseph Wachira kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a aratarĩria, kũrĩ na ũgwati wa atumia kwambĩrĩria kũgĩra ciana mĩciĩ-inĩ magĩtigĩra gũthiĩ mathibitarĩ. Atumia amwe mekorete mahingĩrĩirio thibitarĩ-inĩ magĩa ciana nĩ ũndũ wa kũremwo kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ na rĩrĩa matarĩ rungu rwa mũbango wa SHA. Thibitarĩ-inĩ wa Maragwa level 4 taũni-inĩ ya Maragwa nĩkuo Sheila Wanjikũ na Lilian magĩrĩire ciana ciao mweri-inĩ wa ĩtatũ, na hĩndĩ yao ya kinya ya kũheo rũtha makĩhingĩrĩrio nĩ ũndũ wa kũremererwo nĩ kũrĩha marĩhi ma thibitarĩ. Sheila agĩikara ihinda rĩa mweri ũmwe nĩ ũndũ wa kũremwo kũrĩha marĩhi ma ciringi 11,000, nake Lilian agĩikara ciumia 2 nĩ ũndũ wa kũremwo kũrĩha 9,000. Rĩu makĩendekithia mũbango wa Linda Mama ũcokio nĩguo atumia magĩage ciana matakũrĩhio. Nĩngĩhoya thirikari ĩcokie kandi ĩrĩa ya Linda Mama, tondũ nĩ yateithagia na nĩ yahotaga kũrũgama na mũtumia hĩndĩ ĩrĩa na mathĩna ta maya. Twende mũbango ũcio wa Linda Mama ũcoke, tondũ ithuĩ tũrĩ atumia nĩ watũteithagia mũno mũno mũno. Niĩ tata no angĩ nĩ mahotire kũrutwo nĩ andũ ao, tondũ nĩ mahũragĩra andũ ao magoka makaruta. No rĩu twatigarĩte andũ atano arĩa maremetwo biũ. No njũrie thirikari ĩcokithie Linda Mama, nĩ tondũ atumia aingĩ nĩ marathĩnĩka, nĩguo at least atumia mathiĩ gũciara magathiĩ na Linda Mama ĩyo nĩguo mahote nginya kuma nayo.
ona gũtuĩka atumia aya macokete kũrutwo thibitarĩ-inĩ kũgerera ũteithio wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari na nginya andũ a wendi mwega. Nĩ kũrĩ na rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a kwandandũra mũbango wa marĩhi ma thibitarĩ wa Kang'atakia, amu mũigana mũnene wa andũ arĩa mena ũkia nĩ wongererekete. Kũrĩ na ũgwati mũingĩ mũno wa atumia ona nĩ mekwambĩrĩria gũthiĩ gũciarĩra mĩciĩ, tondũ mũndũ amenya ndarĩ na mbeca icio iretio thĩinĩ wa mathibitarĩ nĩ megũkũgĩa na ũgwati, tondũ atumia nĩ mekũregera mĩciĩ. Koguo no tũhoe thirikari itũ ĩtũcokerie Linda Mama. Hĩndĩ ĩyo ũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ gĩtarĩ gĩa gĩthirikari ũgĩthingata mũingĩ kwĩyandĩkithia na mũbango wa SHA. Tũraingĩrĩria andũ arĩa twari tũkĩonaga ona gũkũ no twari horo wa SHA, nĩ tũkwandĩkithia arĩa tũrĩonaga ta foundation, na nĩgetha maũndũ marĩa maronekana ta ndwari na maũndũ mangĩ monekaga mahinyagĩria family matikae kuonekana rĩngĩ. Twarĩ ndagĩtarĩ ũmwe na aratwĩra warĩkia kũnyita SHA kana wayandĩkithia SHA ĩraruta wĩra o hĩndĩ o ĩyo. Ndĩracokia ngatho nĩ kũnduta na mũrathimo mũno. Ndĩrathiĩ na kandi ya SHA no nĩngwĩyandĩkithia na ngwĩra atumia arĩa angĩ nayo mayandĩkithie. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragwa, mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Nĩ ngatho Joseph Wachira na ngatho cia mwanya kũrĩ mwĩroreri wothe ũrĩa ũratwarana na ithuĩ na kũrĩ arĩa mathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ. Ndĩrona mũndũ gwĩtwo Rachel John kuma Eldoret, Wanjiru arakiuga Westlands, na ngona Grace arakiuga mwena wa Lakeside, arĩa magĩtwandĩkĩire maratwarana na ithuĩ mĩtambo-inĩ. Na kũrĩ arĩa othe magĩtwarithia mĩtambo ĩno na mbere matongoretio nĩ Karo Kamau matigĩrĩra ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ya gũkinyĩra ngatho cia mwanya. Mohoro mangĩ na njĩra ndaya tũkũmamũkĩra ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 Inooro hwaĩ-inĩ na Inooro thaa 3 magĩtelefoni Kamau wa Kang'ethe. Niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Mboci. Ngũtware nginya mwena ũrĩa ũngĩ tũthiĩ tũkanogore mahĩndĩ na mwega ngaro. Gĩa na wĩroreri mwega. Ritwa ni Dagitari George Waciuri na ndi haha ngĩkũrehera Ushindi Gardens na Ikuru, Great Oasis na Nyuki, kũrĩa Kimuka Ngong'u na kũrĩa gĩcũa-inĩ Vipingo Prime Optiven. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Umwe wanyu no akangunyanĩra. We nĩwe Jesu wa Nazareti. Nĩ niĩ. Moko-inĩ maku ndaneana muoyo wakwa. Tugikũngũĩra gũkuona kũriũka gwa Kristo, wĩharĩrie tũgũcanjamũre na tũkwarahure ngoro. Easter ĩno nyũmba ya baba witũ kĩingũko. Niĩ ndĩramũne ũyũ ũrĩ haha Jesu wa Nazarethi. Tũgĩkũrehera ng'ano cia gũkuongerera mwĩhoko. Mwĩrĩ wake ndũrĩ kaburi-inĩ. Ũrauga atĩa we? Nĩ athiĩte. Hamwe na mũtukanio wa gĩkeno. Hena kĩndũ kĩa o mũndũ wothe. Reke tũkũnengererie magegania ma Easter oro gũkũ kwa Inooro TV. Kuwa rubani, fly the skies ukinonesha wallet. Play the aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447.